Atumia gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere kũhũrwo njeki nĩ thirikari na muoroto wa gũtigĩrĩra nĩ magacĩra na magĩa na njĩra ya kwĩyethera ũboco wao wa oro mũthenya. Na niguo gũkinyanĩria ũndũ ũyũ, President William Ruto niyaniriire kwongerera kigina kĩrĩa kĩheagwo atumia kuma ciringi mbirioni 4.5 na rĩu mareheagwo ciringi mbirioni 13.5 oro mwaka. Gũkũ nakĩo kigina kĩa maiganania gĩkĩongererwo kuma ciringi mbirioni 2 nginyagia ciringi mbirioni 3. Kina mama wa Kenya wameonyesha umaarufu wao kwa mambo ya biashara. Women Enterprise Fund ambayo ni fund ya shilingi bilioni 4.5 imefikia makundi karibu 1,100, almost 97,000 women groups. Akiaria hĩndĩ ya mũcemanio na atumia gũkũ Nairobi, President augĩte atĩ ona ihinda iraihu rĩrĩa atumia marahũthagĩra nĩguo mone mbeca ici nĩrĩnyihĩtio na njĩra ya kũhũthĩra mĩtambo. Katika hiyo Women Enterprise Fund hatutawaacha kina mama nyumba kwa mambo ya teknolojia. We are going to ensure that we bring women on board the technology platform. Last year, you made a commitment to the women of Kenya. And in under 100 days, you've been able to roll out a robust program to address the challenges of the Kenyan women. Ihinda-inĩ rĩu atumia nĩ magathĩrĩirio nĩ gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kuoya ngombo cia kĩgĩna kĩa hustler, na kũringana na mathabu marĩa maheanĩtwo gũkinyeria rĩu ciringi bilioni 21 nĩ ciheanĩtwo, na harĩ ici nuthu yacio ithiĩte kũrĩ atumia. Sasa tumesema hakuna intermediaries. Saa hizi serikali tutatoa pesa moja kwa moja mpaka ifikie kila kikundi ya kina mama ambao wanatafuta hiyo pesa. Hustler Fund and many other funds, you are putting serious efforts to ensure women of Kenya can access affordable credit, which has been a challenge. Na rĩu a Kenya marĩ na kanya ga kũheo ngombo ya gatagatĩ ga ciringi 10,000 na ciringi 200,000. Hamwe na ũguo, President nĩeranĩire gũtigĩrĩra atĩ watho wa maiganania ũrĩa wanageria kũhetũkio bunge-inĩ no ũkagwa, rĩu nĩ ũkũhetũka. Still fighting for our space, Your Excellency, and we continue fighting for it. Sisi tunataka rais hiyo bill ya gender ambao umesema utafanya in the 100 days. Sasa tunaona tuko na Harriet ambao ni advisor wako, na tushaanza kusema sisi kama wamama tunataka nafasi yetu. Implementation of 2/3 gender rule. We commend you for demonstrating the highest level of political goodwill. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Gujiri.